Haya nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ mũno kuma rĩrĩa twambĩrĩirie, no nĩwaigua kanitha wa ACK kũgerera mũtongoria wao ũgwĩtwo Ole Sapit makiuga kũgerera mũthikabu makiuga atĩ okorwo no morio meta kanitha matingĩenda ũguo BBI irongereirwo kahinda, no hĩndĩ tũgũthiaga gwĩkĩrĩra ndakorwo ndageria kwaria na mũgeni ũrĩa twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio ũgwĩtwo Bishop Migwe ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa BBI. No reke nyambe ngũgeithie kũhana atĩa? Ngũgeithio rĩngĩ tũkuhanĩrĩirie rĩrĩa gĩtuma studio itiganĩte. Kanitha nĩwaigua Ole Sapit ũrauga auga atĩrĩ ithuĩ ta kanitha tũngĩenda kamĩtĩ ĩno ya BBI ĩtige kũruta wĩra ĩrĩkie wĩra ũrĩa ĩrarutĩte tondũ nĩ yatũreheire riboti ĩyo maratũreheire rĩ tũmĩnengere ataaramu committee of experts mamĩberegenye na marore kũrĩa kũngĩthondekwo ĩtuĩke watho no gũtigacenjio kĩndũ kĩha rĩu guoya wao rĩ nĩ rĩrĩ kanitha riboti ĩno ĩngĩthiĩ ĩcokererio kamĩtĩ ĩrĩa ĩthiĩ na mbere na kũmĩruta rĩ toyongerere maũndũ matarĩ ho hĩndĩ ĩrĩa andũ maretĩkĩrĩte, na ũcio nĩguo guoya ũrĩa twĩ naguo tondũ hĩndĩ na nĩgũkoretwo ndauga atĩ hĩndĩ ĩrĩa BBI ĩrarekereirio kũrĩa Bomas of Kenya na twarikia guthoma ni twamĩtĩkĩrire wega muno na kila mtu opposition arĩa me thirikari-inĩ arĩa me thirikari na bado marĩ opposition arĩa marĩ opposition na me thirikari-inĩ othe gũtirĩ mũndũ ũtanoneka amĩhĩmbĩria nginya kanitha gũtirĩ mũndũ ũrahũrire BBI. Problem ĩrĩa tũretigĩra nĩ rĩrĩ BBI ĩno yatwarithio ũguo ĩratwarithio na ndagĩka ĩno tũmenye bũrũri ũndũ ũrĩ na opposition ĩna hinya tondũ opposition nĩ yarehirwo thĩinĩ wa thirikari through handshake ũguo gũtirĩ na andũ mangĩhota kũiga thirikari on toes na ona hĩndĩ president arahĩtũkia ũndũ nĩ abatie gũkorwo kwĩna andũ maramũbinga na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ heko kũrĩ Ole Sapit tondũ nake nĩ akoretwo arĩ mstari wa mbere wa kuonania ũrĩa bũrũri ũbatie gũthiĩ na nginya na hĩndĩ ya gĩthurano nĩ tuonirie akĩaria maũndũ maingĩ mũno na kũregana rĩngĩ na thirikari no ũrĩa ĩreka na president areka na rĩu nĩ eka ũndũ ũngĩ wa bata mũno kwaria na kuga eta mũtongoria kata president wa kanitha wa ICK na ũrĩa tũngiuga nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũru mũno bũrũri ũyũ kũnengera wanasiasa atĩ president deputy president ati Raila Amolo Odinga na wanasiasa ao andũ arĩa mamathĩkagĩra tondũ they are masters tondũ BBI yagĩrĩire kweheria ũthiũ wa president ũthiũ wa deputy na ũthiũ wa Raila ĩkorwo nĩ ya gũteithĩrĩria tondũ BBI rĩ twĩragwo nĩ itũ ya kũrehe ya kũhonia ironda iria itũrĩte from 1963 na kũrekĩrwo maũndũ maingĩ mũno marĩa maratũkenagia magũtũma ndagĩtarĩ matikanagome makũrĩhaga mũndũ akane 5% mũndũ ũrĩa waugĩrĩria ngukumio maũndũ maingĩ mũno me thĩinĩ wa BBI tugakiuga atĩrĩrĩ no tondũ kwĩ maũndũ meho matanakinyanĩra ũrĩa wanasiasa marendaga tondũ kũrĩ wanasiasa marenda prime minister wĩna hinya ũguo tũrauga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ wanasiasa marenda parliamentary system ĩngĩrio thĩinĩ wa BBI tukauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa BBI no task force BBI task force yongererwo hinyarĩ tũtingĩmenya macokio na kũrĩa thĩinĩ rĩ tondũ bado kũrĩ na wanasiasa ho Mr. Wako nĩ mwanasiasa kũrarĩ na andũ a kanitha Reverend Jenga mararĩ ho thĩinĩ wa BBI no tukauga atĩrĩrĩ twahota kwĩhithĩrwo nĩ wanasiasa aya demigods aya nene mathiĩ kũrĩa mekĩre maũndũ marĩa marenda tondũ nĩ tũreciria kũrĩ andũ matarenda kweherera wathani na that's the fear ĩrĩa twĩna wa Kenya atĩ mũndũ nĩ agũikara thĩ athondeke group ya kũmwĩkĩrĩra gĩtĩ nĩgetha ihinda rĩake rĩathirarĩ ndakainũke. Thank you mũno thank you na herũgano rĩngĩ tuona rwa kũrĩa mwena wa Thika na ndonokere maũndũ moteti na ndona maũndũ moteti nĩ ũmwe no nĩ ngwĩroragĩra nginya ũgĩbuatĩria nĩ ũbuatĩrĩra maũndũ moteti nĩ nyendete bũrũri ũyũ witũ mũno ndenda atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũkoragwo arĩ mũthenya mũnene mũno wa rĩrĩ wa kũririkana andũ arĩa makoragwo makuĩte marĩ wĩra-inĩ kũrĩa kwa KWS kwa kũrira nyamũ ningĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũrikĩti wa mohoro thutha wa comment yaku ĩgiĩ ũhoro wa rĩrĩ wa Thika nĩwona mũthuri nĩwona famĩlĩ ĩrakorirwo ĩkuĩte yani kũrĩa mũraikara nyũmba turari ũhoro wa kũramata mĩciĩ mũraikara nyũmba no mũraikara thikũ iria tũmũtarĩ muona neighbor mũgĩcoka kũrora mũgakora nĩ akuire mũtumia nĩ oragĩtwo na mũtumia na mwana ciana ikoragwo mũgacoka mũthuri akeita nĩkĩ kĩraria kĩngĩ kĩratũma njũragano icio cirĩtie nĩ ciathira ũngĩona kaingĩ mũthuri ciana family nĩ yakua na mũthuri acoka oneka kũndũ kũngĩ akuĩte rĩ kaingĩ nĩ raithi mũno gweka ũthuthurio gũkorwo nĩ mũthuri ũcio warĩkia kũraga family yake na ruta muoyo maũndũ mau maumanaga na rĩrĩ na kũremwo nĩ manage emotions nĩ kuga atĩa tuciaragwo na emotion according to science kana thĩinĩ wa psychology science tuciaragwo na emotion love anger gũkena maũndũ marĩa mũndũ aiguaga tuciaragwo namo they are inborn na hĩndĩ ĩrĩa waciarwo nacio ũngĩremwo nĩ gũ-control emotions twĩragwo you manage emotions okorwo nĩ marakara moka no nginya ũmenye ũrĩa ũkũhũthĩra
kuhuthira uria ukumanage marakara mau okorwo ni love ta uturaga ciana cia thukuru kaingi ni henagio muno ni kuri feeling yokaga brain ni ririzaga gikeno hindi ria werwo ni mundu I love you utari werwo mauga first love turagwo atiri hindi wambiriria kwirwo ni wendetwo wi university kana ningi wi college ni wambiriria tondu hau ingi ni ho andu moragira muno na maringi makeuraga tondu ni mamenwo ni andu aria marambambiririe kumenda turaga mundu atiri anything any emotion no me kill through okorwo ni marakara warakara ri you buy time duka act through marakara na ningi ndugakire na marakara thiini wa ngoro yaku tondu ni warakario ni mutumia kana ringi tondu ni watuika frustrated kana ringi nduraigwa we guilty heno ndurekire kuri andu meruta nginya muoyo ni undu wa kuigwa me guilty guiltiness ni uragaga tugaga atiri maundu mau mothe mundu aciragwo na mundu nomo na gutiri hindi ungiaga kurakara iko wi nomo marakara mariho na tutiugaga dawa ya marakara ni kwa kurakara no nginya mundu arakare mundu nomo no nginya mundu ende agena feeling ya kuigwa ni nyendete mundu fulani no nginya uigwe wina feeling ya kuigwa atiriri ndagi umuthe ndigwa ndina kimundio ro gwitaramya kuria kiumite ugeciria ringi uguthii guitirira mundu fulani ni tumitaga thiini wa science atiriri cat syndrome ugaitirira marakara mau na mukana kiundu kiu ni gitikijio thiini wa science aiko ni wendu rakarite ri handu hohitiria mundu ucio wakwa kuvute wira ri thie he mutumia na kamutumia ringi atwarire nyau na we nyau wimenethe kuria gwitwarira o mundu atwarire yani ugaga ati turesa kiria kingi kitangi kurehera thina muno okorwo ni marakara winamo so twara hari hahuthu no tukuga atiriri ithuĩ tũĩ a Kristiano no manage those emotions no manage marakara mau na wage gwika mundu no mwe huru ona wage kuhitiria nyau na wage kuhitiria mutumia waku na wage gukira na muthiini waku even mutumia waku akuhitiria kana mwendwa waku ri no manage those emotions na kwamba gukira first wabe ukire na nijue ni kuigua pain hindi ukirite but pain ni hiragwo through time ugikinya mathaa matatu manari ni ukorocokete nomo no ndugakire muthenya uyu karakara ugakira muthenya uyu karakara ugakira ni wega kuruturura kiundu kiu ugikora mundu ucio ringi ramuragire krono ankoirwo meciria makeri ni kiundu aturite aigite mutumia wake for example ringi akamwiciria kana kumwikua na andu aingi ona aria mekuagwo matikoragwo mekite uru andu aria mekuanagira ikoragwo insecurity ukaigua we insecure ni ndu wa mundu fulani kana ukona taredo na twiraga thuri atiriri hindi ria wina mutumia no nginya witikire mutumia ucio gutiri handu rathi andikitwo ni muhiku uguo ni raithi muno akorwo ni arogitwo na ringi agatumirwo message thiini wa message na kuria kungi na tikuga uguo aratumirwo message ni ara respond kana kuo niguo areka so no nginya wi mundurume umenye atiriri ugukopu atia tugaga you cope with the day to day demands kwi maundu mokaga o muthenya tuingira thiini wa bible yugaga o muthenya ni uiganagwo ni uru aguo uguo biblia ni ui na ni kuherethwo ugita na ri muhunjia na ri muthamaki akiuga o muthenya ni uri wa uru aguo gutiri muthenya ukona mawega matheri but ugukopu atia na mauru maria meguka thiini wa muthenya ucio ugukopu atia na marakara maria mekumira ni undu wa maundu maria ukona ni undu wa maundu maria ukuigwa mundu uria wagoro muno ni uria uhotaga gwitikira maumirira maria maumira thiini wa muthenya no gakopu na undu wothe uria uroka no ka face with reality okorwo ni marakara ukamaria no kaga mutumia kwa ni witiirie my lover ni witiirie o whoever kana mwana wakwa ni witiirie no nduko ikinya ria guthie kuruta mundu uria ungi muoyo ucoke we urage wauma thino niki wauma wathie ku na niguo twiriirwo na niguo twirigireire maundu maingi muno mega twega muno ni wataririe kindu kiu nego kurite kwina uhoro cio wake wa kure wa KWS na ngwataniro ya kurumbuania na nyamu cia githaka niyo KWS ni haririe igongona ofisi-ini cia guku Nairobi ria kuririkana na gutuga andu njamba iria ciakwirire wira-ini wa kugitira nyamu cia githaka igongona rira huborire ni minister wa Ugendi Najib Balala family cia njamba ici ni nyititwo ugeni igongona rira umuthi na mwandiki wa mohoro gwitwo Bio wa Boy egikaro-ini kiu na thutha mutheri tugukorwo tukinyitanira nake nigetha atumenyithie ni atia kurathie na mbere na makiria njamba ici rarikanwo niki no turathie na mbere na uhoro ucio wakora matamucie tukiroraga ciuria iria tumite guku thiini wa studio ciege maundu megie mucie no mutheri ndagukwe kanya kana muno gakuria ciuria cia kaundu kana karaguthumbura tondu ni ihinda ria thiguku na nitukuhutia hanini uhoro wigie pastor no kitombe tucoke kiuria kia mundu ha uranjira atiriri njoroge na pastor nie ndi na stress tondu muthuri wakwa twahitania eraga nyina na nyina akanuma muno nie gwika atia ndeithia please ici ni ciuria muthi ciuria cigukorwo cie haria na haria muthuri wake akera amahitania ri era mamu wao akaruma mutumia tatika ndigicokere wega njoroge na pastor migwe ni ndi na stress tondu muthuri wakwa twahitania eraga nyina
nyina akahanuma muno muno gwika atia ndeithiai. Okay, uria turauga ni atiriri mundu angirakara ni witikiritio kwira third party angikorwo no igwa nduri na hinya wa ku face the first party kana muthuri kana mutumia no ningi ungiona mundu uria urera ni guthukia arathukia ukira guthondeka tiga kumwira turauga atiriri muthuri no face mutumia waku kana mutumia no face muthuri waku iko ni mwarakarania hindi iria esoba kuria thuri wengi mahuthagira indo kana njohi kana kana any substance ndukamu face riria urona tinomo tondu hindi mundu ahuthirite kindu ro giothe ndakoragwo esoba thini wa meciria make no riria esoba tarucini ri win light ya kumu face umwire ha abcd ndekoretwe githie wega no ru mundu tocio urona agithie kemwira ri no ko mundu ucio wake the second party ni akoragwo emurakari muno kana ringi ndahota guthikiriria agithie ukira muciari no nake muciari ri ena problem tondu handu wa gucofu ni guthukia arathukia uguo ndubatie kwira muciari angikorwo ni kuruma na araruma tugaga mucii no andu eri me hamwe maiguithanirie na makenda mena ngoro ya gwaka mucii wao na gutire mundu ungi wa gatatu ungiteithia muno mwake mucii no mundu ungi wa gatatu ri ni ukaga wetagwo gusolve conflict iria ciaumira thiini wa family ni cietikiritio guka gusolve na a part ya negotiation you can negotiate kuiguithaniria haina problem tugukate thiini wa kuiguithaniria nitagwa atiriri ndugakorwo na meciria ma win to win ati we no nginyo win we yani wikire meciria-ini maku ni no nginya nduike muhotani andu aria makoragwo na reciria riu thiini wa hindi iria mahitania ati nie guhotana nie hiteirio ni agakwak yendaga atiriri aikoni oka third party na no urenda guka kumrehe hamwe tondu ringi kwina bara ringi kwina kwa kuiguithania mubatio mundu gwiciria ni family itu ikobi ni mucie witu ukowin uguo ona ndi muthurire no thie thi ona ndi mutumia ri no thie thi no mungituika mundu uria murera ni wa kumonithia athuri matiugaga nie ndingetindangirwo ni muthuri ucio waku ni mukigu muno ni wa mwiheire ni kwenda makoma mahana uguo etana ni urathie gwetha guthondeka muci andu makoragwo na evil mind about family andu matari meciria ringi ni mathukirio na kwao so meciria mao meciragia ouru uguru undu wigie family kiuria gutinia hanini ri kiuria ni wega guthi kwi mundu neutral taru ni mutumia akwa ngethia thite kwi kana ni ngethia thite mutumia akwa kwi mami ri mami ago gicaidi na nie muciari mugi ndabati gucaidi nawe muciari urenda family ya mwana wake rugame either ni mwena wa muiretu either ni mwena wa mutumia ndabati gucaidi tondu hindira wa caidi na mwena omwe hindira wa caidi na mwena omwe ni guthukia wathukia na menya ciana icio ni ciaku cieri angikuru mwana ke unu waku na hikirie muiretu uri ari muiretu ura twikire waku na no nginya mwende no muonie wendo nigetha family erugame angikuru ni mwena wa mwana keri umenye bado ucio no mwana waku tondu ni hikirie muiretu waku tiga gucaidi na mwena omwe wa caidi na mwena omwe ni guthukia urathukia no ningi ni turiga atiriri no uthie kuri mundu ungiro wothe no hatu advise gandu angikorwo ni murona thiini wa family kwina kindu gitagwo interest mundu ni arathie agacaidi na muciari kana agacaidi na mwana wake no uthie kuri counselor no uthie kuri pastor no uthie kuri mundu uri ringi muthuri wa itura mundu muhigiririku maundu-ini ma family na mwariria na solve that problem thina ni ndugatiweke wa gucokagira the problem iria murathi na mbere na kwaririria ni eheragia cumbi kana cama thiini wa kiko ngurie kiuria kingi niki gituma gukorwo na geto kaigo gutiri mundu renda gwitikira mahitia make na makiria thuri matitikagira mahitia mao na hindira mahitania ri muthuri ndagwitikira mahitia nake mutumia ri akaiga tugo turia aramenya nitaka cindano nitaka kironda goitiriria cumbi nitagwitiriria cumbi kwira muthuri tondu turia aramenya muthuri ndahotaga kana tondu turia tungiga weakness niki gituma andu hindio niguo maundu maria weak kana maundu maria mahuthu ma mundu maimagira hindi andu mahitania tugaga o ringi na nigucokera ringi andu marenda gwaka family ni metikagiria kuiga maundu mamwe kando ni kuri urume mundurume aciaragwo namo na nikietagwo mundurume ni rutitwo thiini wa ritwa ndurume ni kuga ni kindu ndiri guoya na no iguthe tuthite ni gututhetuthaga na kwanja ungimionia tari gukoroka na we na nduri na thina nayo reciria leo reciragia urendo kumicogotha ni kumicogotha ritwa no rigetwo mundurume ni ndurume tukauga atiriri no nginya angikorwo ni renda gwaka mucii waku sometimes maundu maria nginya uciaritwo namo by nature is a man no nginya umeherie nigetha mucii hote kurugama tiga guthii na githuri gwaka mucii waku urabatara mundu sometimes cool mundu loving mundu uranyita muiretu uyu urenda kuhiki kana mutumia waku ta mundu even if ni ari weakness kana maundu matakinyanagira kuringana uria we ungienda mugie na guka kurehana kahora mukimenyanaga na niho tuga you quote mukagia na courtship nigetha mumenyane uyu arakarage kuona uyu ekaga u mugiaga kugia na ihinda riu ria kugia kumenyana
no murigea na conflict na nĩ tũrauga mũndũrũme oro wothe ndũgatware ũrũme gwaku mũciĩ ndũgatware njohi ciaku gwaku mũciĩ ndũgatware ũrĩa ũraigua arũme arĩa angĩ makiuga na gũkũ bypass na bara-inĩ na kũrĩa kũngĩ atĩ ni ũrĩa njathanaga gwakwa angĩona nĩ maheni aingĩ nĩ kwenda mahenanagia no mainũka mũciĩ makiraga so wakua maũndũ mau atĩ ũinũke na mono ũrĩa wĩ mũkari we ũgũtigwo wĩ boss ya mũciĩ ũtarĩ kĩndũ na nĩ ũgwĩkora wĩ wika thĩinĩ wa nyũmba tũkauga nake mũtumia tiga kũrehe tũndũ tũrĩa rĩngĩ mũthuri ekire ũgũtũra ũrurumũkagia atĩ wekirwo kĩna woka kũhikia wanjĩrĩirio ũndũ mũna maũndũ mau gũtinda ũkĩmũririkania na kũmarurumũra rĩ nĩmo maumbũthũraga marakara Biblia yugaga atĩrĩrĩ nĩ ta kũhingũrĩra rũĩ rũhingĩrĩirio tiga kũrutũrũra maũndũ mau megũgũkua na makue oro na inyuothe na nĩkĩro na family ta wegĩkua ng'ima yothe ĩgathira ciana ciakua nĩkĩ nĩ tondũ wa mũtumia rĩngĩ ũtana play part yake wega nĩ ũndũ wa marakara nĩ njĩraga andũ atĩa nginya rĩrĩa ũrakarĩte atĩa kana ũhĩtĩirio nĩ mũthuri waku kana mũtumia waku do your part ndũkanende kũima mũthuri waku sex atĩ tondũ wĩ mũrakaru andũ aingĩ nĩ maugaga nĩ haritũ mũno niĩ ndingĩhota but please angĩkorwo nĩ wendete your family angĩkorwo nĩ wendete gũtũũria mũciĩ waku kana mũthuri waku na angĩkorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ na mbere na kwĩrorera mũciĩ waku ũgĩkũra na ciana ciaku igĩkũra do your part okorwo wĩ mũndũrũme kana wĩ mũthuri kamiri ndũbatiĩ tondũ nĩ warakara kũrĩa athuri marakaraga okorwo nĩ atigaga mbeca irio ndangĩtiga atĩ arenda kũherithia mũtumia ũraherithia mũtumia nĩkĩ if wĩ mũthuri and you are responsible nginya rĩrĩa ũraigua nĩ ũrakarĩte ndũbatiĩ kwaga gwĩka ũrĩa ũbatiĩ gwĩka okorwo ciana nĩirĩagĩrwo thukuru tondũ kũrĩ mũthuri wonaga hĩndĩ ĩrĩa arĩhĩra mwana thukuru nĩ ta mũtumia arateithia ti mũtumia ũrateithia hĩndĩ ĩrĩa ũragũra irio ciana ciaku irie ti mũtumia ũreka favor nĩ mũciĩ waku ũrathondeka na ndũbatiĩ kũ-drive na emotions na maũndũ marĩa maraumĩra if mũthuri nĩ ũgũraga nguo ukagurira mutumia waku ona rĩrĩa ũrakarĩte mu surprise mugurire ona rĩrĩa ũigua nĩma nĩ aginyĩte mũico na ndaigua ndĩ mũrakaru ta gũtirĩ kĩndũ gĩthondekaga mũciĩ nginya ta rĩrĩa ũraigua ndũrĩ na mood ndũkenete nĩ akũhĩtĩirie but you are doing your part nĩ ũndũ ũtũmaga mũciĩ ũkũre. Thank you muno. Je, mzee kuweka simu yake password na fingerprint si kuna mambo na feature ndegiria atiriri tutigacoka kũigina tũndũ tũnini kuri mũndũ ũngĩona kaũtarĩ kaũndũ kanini but kuri mũndũ ta ũrandĩka message ĩno nĩ ũndũ mũnene mũno nĩkĩ arahitha ũrĩngiuga ũhoro wa thimũ rĩ nĩ ũrehete maũndũ maingĩ mũno tondũ nĩ tekinoronjĩ yũkĩte na aingĩ ona matirĩ maramenya ũrĩa tũkũmĩhandle na nĩ tũbatiĩ gwĩbundithia ũrĩa tũkũmĩhandle mũndũ agĩthondeka thimũ nĩ ekĩrĩte gĩtũmi gĩa ĩkĩre password yake ara ona nĩ kũrĩ ĩngĩ ya ũthiũ face recognition yani ĩgĩa kũrecognize ũthiũ ndĩngĩhingũka na menye kĩrĩa rĩrĩa arakarĩte koguo wageria kũmũigĩrĩra ũtukũ etoro ndĩratambũra ũthiũ ũrĩa tũngiuga nĩ atĩrĩrĩ andũ no maiguithanĩrie wa mbere thimũ nĩ ĩkoragwo na thĩna mũingĩ mũno na thimũ no ũnyite ya mũndũ mũtumia waku na ndarĩ acogothwo wone andĩkĩrwo message andĩke na mũndũ ũrĩa wamwandĩkĩra mũtumia waku angĩgeria gũgũtarĩria ndamũĩ ndũngĩigua so sometimes nĩ ĩrĩ fear tugaga fear of unknown kana phobia ya ũndũ utaramenya nĩ atĩ ũngiumĩra thimũ na andũ matithaga mũno nĩ gũkorwo na maũndũ maingĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ makoragwo me thimũ-inĩ matũmaga message anyhow rĩ ũkaigua nĩ kũrĩ angĩ matũmaga mbica nginya cia waganu tondũ rĩngĩ nĩ amuona kana nĩ arĩ na namba yake akamũtũmĩra no ũrĩa tũngiuga atĩ handũ arĩ maiguithanĩirie rĩ thimũ ndĩhana gũkorwo tarĩ yo ĩrarehe mbara na kũngĩkinyĩka nĩ haurĩ ambei mũikare thĩ mwaranĩrie ũmenye thimũ ĩno kwĩna andũ mena namba kwĩna andũ ndutaga wĩra na we are friends matira timu yakwa but we are friend sometimes no mandumire message ya kujira muthe ni uma mwega kuri mutumia ungiona wiritwo uma muthaka umuthe kana uma mwega iyo ni bara yambiriria kuri muthuri ungiona mutumia wake eritwo today umana kiratu kiega aigue uru so thimu ona kaingĩ ona tiona waganu nĩrĩ maũndũ mangĩ marehaga bara tondu nona thimu to mutumia waku na mbeyo winayo thimu yaku yurite andũ aingĩ mũno nĩ horo ama thimu yaku yurite andũ aingĩ mũno nginya angĩ maiguaga tũrĩ ndaheana haha makandumĩra message nĩ togitothe makundumĩra message cia kũnjĩra atĩ ũrĩa ndaria wega kũrĩ mekundumĩra message cia kũnjĩra ũrĩa mekũnyenda na ũrĩa ingĩenda twendane na niĩ ndingĩmagiria tondũ ndirĩ kũrĩ ndĩ ma control no ũrĩigua nĩ atĩrĩrĩ ĩngĩonwo nĩ mutumia for example akorwo ti understanding Biblia yugaga mutumia understanding angĩoneka no na mutumia rwĩmbo rwainirwo nĩ maandĩko akauga whether mũndũ understanding whether mũndũ understanding eho andĩkĩtwo thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa Psalms 131 mutumia ũcio understanding nĩ ũrĩa ũngĩona message na ndakambe kũrũa message ĩno ĩratũmwo ĩramina atĩa tarĩria mũndũ ũrakũhenia nĩ ũbatiĩ gũthoma with through face kana maitho agĩkũhenia tu nĩ ũkũmenya na rĩrĩa aroiga ma nĩ ũkũmenya ũguo tũriga atĩrĩrĩ ambei mũbundithanie ũhoro wa thimũ yakwa ndikũmĩhitha na ndikũmĩkĩra password no nawe ndũkaharage nayo wona rĩngĩ nĩ yatũmwo message
no nginya understand tini tu de nayo na tiwe tu we nayo no itumwo ni mundu oro wothe na ringi ndikubangite na ndikuwi no ningi reke thimu itige gutuika tari wera huthika guthukia mucii tondu micii yari kuo nginya rira gutari teknology na thimu ta ici. Haya riu turete thiguku ya Christmas riu ni hindi andu maratindania wega riria ringi ri muonaga hwaini muri anoguo na gutiri kahinda ga gutwira tuiria niki mundu ekaga na atindaga agikatia riu ha niko kari tatwire mathina mamwe tungikorana namo tukirikiriria mahindi no ritu ahota guikarania twita mucii na hindi twanjia kuonana riu mahinda maraihu. Gwiciria nä gä keno kä nene må no andå gå korwo makionana kaingä andå me hamwe na andå marenda gå kå ra holiday nä koragwo ya gå tå ma andå macokanä rä re makenanä re no kaingä nä hå thagä rwo kona rä ngä nä hä ndä må thuri ora nä hä ndä må tumia nake arenda kå gä a cuguri å kaigua bado ithuä wä ra-inä okonera mandä kä two nä tå ratå mwo Mombatha na nä maheni wä må ndå å rä a marathiä nake Mombatha må ndå å renda gwaka må ciä wake please tiga kå hå thä ra chance ä no kwä hithanä ra riria andu me hamwe ni hindi mahotaga gukurania ni hindi mahotaga kugia na ni atia muhititie twiraga andu atiriri ona ithu no tukioy uguo hindi no ya mwaka urathira andu mabatie guikara thi mukarora back mukona atiriri niha twahitiria mwaka ucio niki turania muno mwaka ucio angikorwo kambuni teno ni itanaga meeting ya kurora na thutha kuria tumite na kuria turathie andu mena vision ni maikaraga thi mukerana na ni wega mundu wothe amenye ivwe muthuri tiga kwihura githuri na tiga gwitua ndurume otono wetagwo mundurume ikarathi na mutumia waku no menya mundu ucio ni mugima mugie na riri no mugie na kindu gitagwo new year resolutions maundu maria mungienda kuhingia mwaka mumenye ru ndaikeno oko ni muraingirire mwana secondary mugwika atia mwaranirie mwana ucio ri ni arafirire ni kikingituma tungika atia mwana ucio ongerera max ni atia tureka gutagirire ni atia ndirahitirie thiini wa mwaka ucio andu ni magiaga na meeting na tugaga thiini wa family yothe andu mataikaraga thi mukerana ta njira atiriri mwaka ucio ni horonie ngwiteirie muno nawe ri ni uhiteirie ABCD andu mataikaranagia thi makaniria nikio magiaga na gukagia na collide tondu ni muraga time ya kwaraniria uri ingira family tondu family cigutura kuo na yaku yathuka family itithirite family irio kuo the whole world uguo nuo guthondeka yaku na yaku tia baba wanyu na yaku tia brother yaku na yaku tia kuria kungi yaku ne yaku uguo uri ingiuga ne ihinda riria holiday geine ihinda ria guikara thi geine ihinda ria ona ciana icio aiko ni ngima na iraigua oro nacio mucikarie thi mwaranirie ihinda ria ndu kwaniria maranagiria ona mwana ucio reke uge ni atia mamu anyuro na takwiteirie mwaka uyu we ni uramenya mwana nawe ni uhititie mwaka ucio ni uramenya ringi he maundu utekire uria magirire nigetha family ikure na through kwaraniria through kuiguithaniria na through kugia na vision tondu where there is no vision the Bible says people perish oguo mungiaga kioneki ni muguthira na ni ngwira thurio ni mwaikanirie ringi mutari kindu ndukariganirwo ni mutumia ucio kora mumanitie nake angikorwo ni aguteithiririe gukura ihinda riri ria Christmas ugiciria gwika maundu maria mangi mutumia ucio mukurite nake kuria guothe mumanitie nake ndukariganirwo tondu thina ungi ni ukaga ni mundu kana mutumia kana muthuri ni agia na hinya na agia na bia akona riu ni nabatara muthuri wake ni nabatara mutumia wake mbeca guthie kunyarira na kuria kungi no wike maundu maria mangi mothe but ndukanariganirwo ni kuria mumite na mwana ucio waku na mutumia ucio waku no Wednesday no ukoragwo na andu magioka counseling session for free na ni toho that's the free no tugaga tukoragwo twi nyumba-ini ya Ngai na ofici ikoragwo thiini wa nyumba ya Ngai maandiko ni merite mundu oro wothe ugathi nyumba-ini ya Ngai ndukanathie moko matheri no ningi tutingia gwika counseling kana gukwariria tondu nduri tondu kuri nao angi Ngai arathimite ahota amateithagia makarugamirira aria matari no ugukagwo Wednesday mundu agika every Thursday tukaga kuria Kayore stage yo ikaina last stage Kayore road kanitha we hau Ngai netuithie tukaka kigongona kira ufaraini kanitha witagwo House of Hope ono ngiukana Google ni gugutongorio ngiukana map yothe thiini wa internet ni gukurehe nginya kanitha-ini wa House of Hope ungihura thimu 0721 909 226 iyo ni namba yakwa wahurira tu wina intention ya kwenda guteithio ni ndienda guthikiriria mundu no ndukahure ni undu wothe wothe Ngai akurathime Merry Christmas and happy new year thank you Ngai ateithie tuonane next year asante ucio tiwo nake ni Bishop Migwe niwe tukoragiria nake maundu megi horo wa kuramatana gwa kamicii itu tondu micii itu niyo kihumo gitu na hindi ria mucii wi mwega ni ona nginya mundu ni mukenu ngathie na mbere na gwendereria thiguku njega kimia iki gothe tuko tukiriria maundu macio megi horo wa thiguku na maundu matiganite na ngakwendera mahinda mega hindi no urakungwira thiguku ya Christmas ondu mena ya mwaka mweru jitawo Njoroge wa Githinji ngatho cia mwanya ni gutwarana ni kumaria thinacara yambiriirie kana kumaria tabarĩra no ino rucini beri hinda ria thinacara nginya ritu atiriha na gutiriha gutiga gukuria kiuria kiria ndindagikuria o muthenya wathie ku
Aya, tabarĩra nĩ wathiĩ kũ ũmũthĩ tukire mwena wa Kiambu taũni. Tũrenda tũmenye atĩrĩrĩ, ũmũthĩ andũ mathiĩ mĩhang'o ya gwĩka atĩa, mathiĩ kũ, maumire kũ, mokĩrire thaa cigana, tondũ gũkũ guo kwĩna andũ aingĩ, na gũkũ thutha, na gũkũ stage-inĩ, gũkũ ũguo andũ mathiĩte. Reke tũmenye mĩhang'o ĩrĩa mathiĩ kũruta. Tabarĩra nĩ wathiĩ kũ. Niĩ njĩtagwo Kĩmani wa Mbũngua, reke tũmenye kũrĩa andũ mathiĩ. Njĩtagwo Kuria. Na gwitũ nĩ Gĩthũngũri. Na rĩu gũkũ twĩ Kiambu. Rĩu gũkũ umire Gĩthũngũri thaa cigana nĩguo kinye Kiambu thaa ici? Njumire thinacara. Ndakinya gũkũ thaa 2. Tondũ nĩ ndĩkĩhatahatire na kũu hanini. Ndakiuga njũke thomithia andũ ũhoro wa gwĩkĩra igĩbandĩ na kũmathondekera mĩhuko na kũmekĩrĩra license mĩhuko. Ene. Ta gĩtuonie rĩu ũrĩa wĩkaga. Rĩu niĩ rĩ, gaka ndĩthomithagia nĩ ũndũ wa andũ arĩa akũrũ ngamera kamondo ga gĩbandĩ mũndũ ũtarĩ na ciringi 50 na kamondo gaka kahũthagĩrwo nĩ mũndũ wothe. Na ndĩgakũrie rĩkwa ira gĩbandĩ na kandi ciaku itingĩthũka. Na wakarekia mũndũ nĩ akwĩraga nĩ wate gĩbandĩ na kandi ciaku mũndũ ndangĩthira kamondo kau. Koguo mũndũ ũngĩkorwo atarĩ kamondo kau nĩ ciringi 50 na kahũthagĩrwo nĩ mũndũ wothe. Na ngamera nĩ wega arĩa mena tuo nĩ wega mũndũ akaririkanaga mũciari wake. Akamũgoera kamondo kau ga gwĩkĩra gĩbandĩ na kandi ciake. Nĩgetha ona akarekinie korwo nĩ ate gĩbandĩ na kandi ciake na kwaira gĩbandĩ na kandi ciake itingĩthũka. Eni. Aya. Rĩu tũtũ rĩ? He kangĩ handũ na kanene. No kamwe kana gaka nĩ ga gwĩka atĩa? Gekĩragwo license nĩgetha ndĩgathũke joint na ndĩgagĩe maĩ. Nako gaka rĩ nĩ ka kĩndũ gĩtagwo passport. Andũ arĩa makĩrĩ na hinya arĩa magĩthiaga Rũraya. Eni. Gaka nĩ bei ĩmwe na gaka kana na? Gaka nĩ 100 na gaka nako nĩ 100 ka license, gaka nĩ 50. Rĩu thaa ici wendetie tũigana? Thaa ici gũtirĩ na wĩra nĩ kũmũ mũno nyendetie twĩrĩ. Bũrũri ũyũ andũ matiragũra? Andũ matirĩ na mbeca, ũrathiĩ ũkona mũndũ ena wendo no ndarĩ na ũhoti. Nĩ kũharu mũno bũrũri ũyũ. Niĩ ndiramenya kũrĩa tũgũkĩrora. No ta rĩu mũthenya ũngĩgatuka rĩ, nĩ ona tũgũkorwo werĩte ta rĩu ta ira ũguo tondũ no ũkĩendagia wonaga ta wendagia tũigana ũguo mũthenya? Ira reke njuge ira kũrarĩ kũru mũno tondũ ira ona akorwo nĩ ndĩrendi tũingĩ no nga 10. No thikũ ici ingĩ nĩ nyendagia ona tũmondo 20 ona 30 rĩrĩa kwĩna mbeca. No rĩu uchumi nĩ mũru mũno. Rĩu Dithemba nĩ ũrona wĩra to kwagĩra? Rĩu Dithemba ĩno rĩ, angĩkorwo rĩu thaa ici nĩ twambagia gũkorwo tũkĩona mbeca rĩ, nona thaa ici angĩkorwo na andũ nĩ megũkorwo magĩcokia ciana thukuru rĩ, kũrĩ ũraruithirie na nĩ egũtwara secondary na nona gũtirĩ na mbia, nona mũndũ ndangĩtĩkĩra kũrekereria mbeca. Eni. Aya. Thengiũ mũno Kuria nĩ gũtwĩra kũrĩa wathiĩ na ũrĩa wĩkaga. Asante sana. Marĩtwa makwa njĩtagwo Paul Kariuki Njoroge kana ithe wa Cikũ. Ngoragwo ndĩ ndereba, ndutaga wĩra wa ndereba kahinda-inĩ ka mĩaka ta 10 sacco-inĩ ya Bakaki. Wĩra ũcio nĩguo ndutaga. Rĩu Bakaki nĩ kuga atĩa? Bakaki nĩ kuga banana Kanunga Kiambu. Rĩu thiaga banana Kanunga na Kiambu. Na wĩra ũcio ũrutĩte mĩaka 10? Ndutĩte mĩaka 10. Na sacco ĩmwe? Na sacco ĩmwe. Rĩu wĩra ũcio ndũkĩũĩ mũno? Ke njuge wĩra ũcio ndũndwarithĩtie ũru tondũ ndaingĩrire wĩra ũcio ndarĩkia gwĩka ũhiki mwaka wa 2007 ngĩingĩra 2009. Noguo ũthomithagĩria ciana tondũ ciana ciakwa cithomaga private RIC design na nĩ mahotaga na nĩ ndĩ mũkombori. No rĩu wĩra ũcio nĩ ũndũgamagĩrĩra na ũkarũgamĩra ciana ciakwa. Rĩu nĩ ũrũgamĩrĩire ciana harĩa ũkomboraga mĩaka 10? Mĩaka 10. Na matiagaga gũthiĩ thukuru? Matiagaga gũthiĩ thukuru. Rĩu wee wĩ ta ndereba ũkĩraga thaa cigana nĩguo ũke wĩra? Niĩ gũkĩra njũkagĩra thaa 10. Ndokĩra thaa 10 ngoima thaa 10:30. Rĩu ngari njĩbatiĩ kũmĩoya kwa mwene thaa 11. Exactly thaa 11. Ngari ĩyo ũbatiĩ kũmĩigĩra 28 na ndĩhe ikanga 600 na niĩ ndĩrĩha mũcara wa 800. Icio ingĩ ũkahe mwene? Rĩu angĩkorwo hetigara kĩndũ wĩra ũngĩkorwo wĩ mwega nĩ gũkĩongerera mwene na ngĩongerera mwene ona niĩ no ngwĩongerera mũcara. Tondũ kwĩ hĩndĩ wĩra ũkoragwo wĩ mwega, kwĩ hĩndĩ ta rĩu thaa icio ũthũkĩte mũno no tũrakĩhũmbu by Dithemba nĩ gũkorwo wĩ mwega. Ũguo iria ta rĩu he thikũ mũngĩthũkũma rĩngĩ mbeca nini gũkĩra 28? Nĩ kwĩ hĩndĩ gũngĩthũka ũkorwo nginya 28 icio citironekana
ugakora ringi muona kindu ta 2,000 iyo kuringana na muthenya ucio uri uhana na riu kwi hindi gungikorwo nginya ni urona 4,000 na ni Nissan kumbe kwi hindi njega na kwi hindi njuru. Riu ta ici tukiingira Dithemba uguo ri riu ithe kahua gatigũkorwo keruĩte wega biũ. Riu tha ici Dithemba kahua gegũkorwo ge kega biũ no riu ũndũ ũrĩa ingĩhoya nĩ atĩ tũtigathiĩ na tamaa ĩyo ya kahua nĩ ũndũ wa kũmenyera mĩoyo ya andũ, tũthiĩ na utaratibu na Ngai atũrathime mbere. Aya, thengiũ. Dithemba kwĩ maũgwati maingĩ mũno, rĩu ngũhoya ona matereba marĩa mangĩ ta niĩ tũige Ngai mbere na nĩgetha tũhote kũmenyerera andũ Kinyia athii. nĩ tũkinyie athii. Thengiũ mũno ithe wa Cikũ. Nĩguo Aya. na pastor. Pastor. Aya. Ndagwa James Warari Karuru. James Karuru. Karuru. Eli. Karuru nĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ kana nĩ rĩtwa rĩa Nĩ nickname. nĩ nickname. Magwĩtaga Karuru nĩkĩ? Nĩ wa Jokes. Jokes. Ĩni. We wĩ mũthekania. Ũthekagia andũ. Mũno. No ũthekie andũ haha Inooro rũcinĩ? Rĩu aboteke atĩrĩrĩ ndagĩra matatũ. Matatũ. Rĩu matatũ we nĩ ndereba kana makanga kana nĩ kamagira kana wĩkaga atĩa? Nĩ conductor. Conductor. Conductor wa sacco ĩrĩkũ? Na Kiduka Sacco. Yeah. Na Kiduka. Na Kinuka. Na Kiduka. Rĩu kũu nĩ kuga atĩa? Na Kiduka. Nĩ kuga kĩrĩa Kiambu na Ndumberi. Kiambu na Ndumberi. Na Aya rĩu ũkĩraga thaa cigana nĩguo ũke wĩra Karuru? 11. Ũgakinya thaa cigana? Ngari ya irathi na cara. Alafu kũhinga nĩ thaa cigana? Nĩ thaa ithano. Thaa ithano cia ũtukũ kana mũthenya? Cia ũtukũ. Ũikara haha rĩu mũthenya mũgima nginya thaa ithano? Eli. Alafu kũinũka ũkuoya matatũ nĩ ũrĩhagio fare? Aca ndirĩhagio fare. Ũkĩinũka? Ũguo makanga matirĩhagio fare? Matingĩrĩhio. Na rĩu ũikaraga handũ hetagwo atĩa? Depot. Nĩ haraihu kuma haha? Nĩ harĩa Moroweru Njerũ. Ĩni Moroweru ya harĩa. Ĩni. Haya, rĩu we wahinga wĩra rĩ wathiĩ ũgeragĩra handũ kanyua kamwe kana Ĩni. Nĩ nyuaga gĩkombe ĩni. Eli. Kagũtha gakombe. Eli ga kegi. Eli. Nĩguo wĩinũke. Eli nyone toro. Na rĩu wagũtha gakombe nĩ gakũremagĩrĩra gũkĩra rũcinĩ. Njũkaga tene mũno. Ingĩakonya nĩ gũthua ndĩthũaga.